mabuku tutiramenya mabuku maria marathie kuhuthira marute mabuku macio guo tene ona aciari amwe nĩ ndĩrona kĩrĩa makĩhĩngĩcĩka. Mathĩna ma wagi wa mabuku, arimũ kwaga kũnorwo wega na aciari gũtukanĩrwo mabatiĩ gũtwara ciana ciao kuo, nĩ mamwe ma marĩa aciari maugĩte no nginya mamũrĩkwo nĩguo gũtigĩrĩra thama ĩno njerũ nĩ yakinyanĩra hatarĩ mĩhĩnga. Mũno kũringana na ũrĩa aciari makoretwo meharĩirie tondũ maũndũ makĩrĩ o maritũ na maũndũ mothe no tũgũkua, no thirikari nĩwe tigĩrĩre atĩ mĩtaratara ĩyo yothe nĩ yakinyĩra aciari, kĩrĩa gĩothe kĩrendekana, kĩrĩa gĩothe kĩrabatarania, matikanoke ndagĩka ya mũico toguo macerithagĩrio ũhoro wa mbeca atĩ principal kana headmaster ndarĩ na mbeca cia kũrani maũndũ marĩa marabatarania kũrĩ mwana na mũciari nĩ koguo thirikari yoe makinya marĩa magĩrĩire maũndũ macio mothe makinyĩre aciari. Kũringana na Wilfred Mwendo ũrĩa nĩ mũnyiti itemi gĩthomo-inĩ, aciari no mabatiĩ gwĩthagathaga tene harĩa mangĩhota, akĩmatara kũgũra indo cia mũthingi ta iratũ na kwaga kwananga mbeca makĩria mambura-inĩ maya ma thigũkũ ya Christmas. Ũrĩa tũngĩuga thirikari nĩ consider this young generation nĩ ũndũ nĩ mekuma haha magatukana na andũ angĩ matathomete gĩthomo kĩega, atĩ gĩthomo kĩrĩa twathomithia imwana ici gĩkorwo nĩ gĩa kũmateithia ũtũũro wao nginya wa tene na tene. Ũguo thirikari niĩ personally no ngĩurie thirikari ona korwo no ĩthondeke seminars cia institution. Anake arĩa matoretie bara irua makiuga rĩu nĩ meharĩirie gũthiĩ gĩkĩro kĩngĩ mathomo-inĩ na kũria thirikari amateithie gũthoma hatarĩ mathĩna. Na ametufunza ukipatana tu na mtu akupatia dikani drugs usitumie, jioni maisha yako unatengeneza baadaye. Tumefurahia kukuja, tumekuwa wanaume sasa na nimefurahia kusoma how to be a man, a respectful man to our parents, our guardians and teachers. Nimefunzwa mambo mengi yenye sikuwa najua, nimefunzwa kurespect wazazi, sio kila kitu yenye unafanya unasolve na kupigana, mnaweza ongea na msolve hizo issues. Ciana mirioni 1.2 nĩ citanyitwo gũkorwo igĩthamĩra grade 10 mwaka ũyũ, thama ĩrĩa nĩ njerũ makĩria rungu rwa mũtaratara mwerũ wa mathomo wa CBE. Naomba kwa serikali watoe hizo vitabu to continue with our learning. Kĩmwana kĩa mũirĩtu wakwa nĩ kĩrarĩkirie kũgimara, iga nĩ kĩraruire na rĩu kĩrorete form 1. Nĩ gĩkeno mũno nĩ kuona atĩ ũndũ ũcio nĩ wagacĩra na nĩ warĩkĩrĩra na nĩ matanya mega atĩ ciana ici tũcirere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ makũrĩte wega, matigatuĩke kũhijackwo nĩ maũndũ ma mũtũrĩre marĩa marathũkia ciana megiĩ ũrebi na mandawa macio magũthũkia magathũkia future ya ciana ciitũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua. Ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ gĩkundi kĩa Polytrack wĩgiĩ mĩrutĩre ya wĩra ya mbunge atumia kaunti wonanĩtie atĩ mũmbunge mũtumia kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua Faith Gitau nĩwe ũhotete gũkinyanĩria tabarĩra kĩhĩri na gũtungatĩra mũingĩ na gĩcunjĩ kĩa 73 harĩ igana. Arũmĩrĩirwo nĩ mũmbunge wa kaunti ya Nyĩrĩ Rahabu Mũkami arĩ ona gĩcunjĩ kĩa 73 harĩ igana, nake mũmbunge wa Nandi Cynthia Muge na wa Laikipia Jane Kagiri nĩo marũmĩrĩire na gĩcunjĩ kĩa 69 harĩ igana na 68 harĩ igana, nake Susan Ngugi Mwindu wa Tharaka Nithi arĩ wa kana na gĩcunjĩ kĩa 67 harĩ igana. County woman representative with a rating of 53%. In the 12th position, we have Honorable Cecilia Asinyen, Turkana County woman representative with a rating of 54%. In the 11th position, Honorable Lynette Chepkorir Toto, Bomet County woman representative with a rating of 56%. Now going to the top 10. Number 10, Kisii County woman representative, Honorable Doris Donya with 58%. In the 9th position, Honorable Omohei Kasim, Mandela County woman representative with a rating of 59%. In the 8th position, we have Kirinyaga County woman representative, Honorable Njeri Maina with a rating of 62%. In the 7th position, we have Trans Nzoia County woman representative, Honorable Lilian Sioi with a rating of 63%. In the 6th position,
we have Makueni County Woman Representative, that is Rose Momo, with a rating of 64%. Now going on higher in the top 5. In the 5th position, we can see Honorable Fatuma Abdi Jeho, that is Wajir County Woman Representative, with a rating of 65%. She's followed by Honorable Susan Ngugi Mwindu, Tharaka-Nithi Woman Representative, with a rating of 67%. In the 3rd position, Honorable Jean Kagiri, Laikipia County Woman Representative, comes in 3rd with a rating of 68%. 2nd position, Nandi County Woman Representative, Cynthia Muge, with 69%. And in the 1st position, we have 2 ties, that is Honorable Rehab Mukami, Nyeri County Woman Representative, at a rating of 73%. And the Nyandarua County Woman Representative, that is Honorable Faith Nitao, with a rating of 73%. Rere mambura ma thigũkũ ya Christmas mathiĩte na mbere na gũkuhĩrĩria ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio taũni-inĩ ya Mombatha na icigo ciothe cia gĩcũa-inĩ, kũna ageni kuma gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri nĩ mambĩrĩirie gwĩkinyia nĩ ũndũ wa gũkũngũĩra mambura maya. Kuri ene mikawa na nyumba cia gendi kahũa nĩ keru makiuga gĩcigo kĩa 90% kĩa mikawa na nyumba ciao nĩ cionete aikari hamwe na kũrĩa ũgitĩri ũgacĩrithĩtio makĩria nĩ hũgũrũrũ-inĩ cia iria na mĩena ĩngĩ yothe kũrĩa mũingĩ ũcemanagia hĩndĩ ya mambura ta maya. booked, fully booked, and people who have come here before, they are bringing more of referrals because of the kind of facility we have in Mira. When you come to Mira, we have gym, we have privacy, we have spa. Currently, we've seen an influx of people coming to Mombasa with preferring hotel apartments because of the space, the luxury that is associated with it, as opposed to the normal hotel units where we have individual single rooms. This is because with the luxury apartments, you are able to have space for yourself, for your family, and these are something that we've seen the uptake is good. I came for this great country, very beautiful, very nice, and the people here is perfect, really. And we live in this complex because our friends told us that it's a good complex for their life. And really, this 2 months is finished. We fly away maybe at 1 week, came back to Ukraine, but it's a great time here. It's very comfortable, very nice. The personnel is very beautiful. Tũkĩhũgũkĩra riboti ya kĩeha, andũ 7 nĩ makuire hau kĩroko kĩa ũmũthĩ thutha wa matatũ ĩrĩa kũmakuĩte kũgũthana kĩongo gwa kĩongo na Turera mwena wa Miasenyi barabara-inĩ ya Nairobi gũthiĩ Mombatha. Kũringana na arĩa meyoneire mũtino ũyũ ũkĩhanĩka, matatũ ĩno ya Sacco ya Kinatwa ĩgũthiaga Mombatha na ĩkũgeragia kũhĩtũka ngari ĩngĩ kũrũmĩrĩra mũtino ũyũ. Matereba nĩ morĩtio gũkorwo na ũigĩrĩrĩki mũno makĩria hĩndĩ ĩno ya mambura ma thigũkũ. Yeah. Oh, sawa. Msimu kama huu watu wengi sana wanachukua nafasi ya kusafiri, wengine manyumbani, kutoka mashambani, wengine wanakuja mchini, na sisi watu wa Voi tuko katika sehemu ya barabara ya highway na reli, na watu wote wanaoelekea Mombasa kwa sherehe wanapita katika mji wa Voi. Wote ambao wanatoka Mombasa wakielekea manyumbani kule bara, wote wanapita katika eneo la Voi. Kwa hiyo watu ambao wanasafiri kupitia highway yetu, kupitia reli yetu, wawe makini sana. Hasa watu ambao wanaendesha magari, wanaendesha pikipiki. Hii ni barabara ambayo ni single, si dual.
Kwa hivyo kuna kupitana kwa magari, naomba madereva wakuwe waangalifu. Maafisa wetu wa trafiki watakuwa barabara kushika doria kila wakati kwa ajili ya kuzuia ama kupunguza hali zote za ajali. Ĩyo nĩ riboti ĩna kĩeha mũno makĩria. Tũgakĩhoera bamĩrĩ ciacio makĩũrĩtwo thayũ ihinda-inĩ rĩrĩ. Tũgĩthiĩ na mbere, macibũ kuma icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri nĩ mambĩkĩte kambeini ya gũthomithia mũingĩ megiĩ motungata na tabarĩra cia thirikari bũrũri-inĩ arĩ itemi rĩa gũthinga ithenya rĩrĩ rĩkoretwo ho gatagatĩ ka mũingĩ wa bũrũri na thirikari. Kambeini ĩno ĩrongoreirio gũthathaũra wega mawĩra hamwe na cioneki cia tabarĩra itiganĩte cia thirikari nĩguo kũhotithia mũingĩ kũgĩa na ũmenyo ũrĩa wagĩrĩire wĩgiĩ tabarĩra cia thirikari na motungata marĩa mabatiĩ kwamũkĩra kuma kũrĩ thirikari. Mine is because until you have an addict in your house, you will drink alcohol yenye inauzwa 80 bob. Mzinga ni 80 shillings. Kuna gap ambayo wananchi hawaelewi kabisa ile kazi tunafanya. Na katika serikali kuko na ministries, kuko na departments, kuko na agencies mingi sana na zote zinafanya kazi tofauti. Tukakuja tukashikana sisi tukiwa directors ama wafanyikazi wa serikali ili tuanze kuelimisha wananchi kuhusu hizi departments zote, hizi agencies zote ambazo zinafanya kazi ya serikali. Na tumezunguka, tumetembea counties kama 6, leo tuko hapa Thika na tumeulizwa maswali ambayo inatufahamisha kuwa ile kazi tunafanya tuko kwa on the right path. It is a challenge kore thirikari kwirutanĩria nigetha merethere andu tondu ni ukuona ta riu wananchi athika no magia na kumenya maundu mataroĩ ni undu wa ithuĩ gũka na kiu nikio kioma handu hothe twathiĩ tandu aria twetwo wĩra na ũigĩrĩrĩki nĩ thirikari wa kwerethera a Kenya services iria thirikari iheanaga kana cia kĩmbeca kana cia kũrĩma kana nĩ cia ũhoro wa mathomo nĩ rita ritũ rĩa kwerethera atũri na ikari a Kenya na nigetha mamenye tondu nake mũthũngũ akiuga knowledge is power. Nĩ njũĩ hena arimũ 200 magaturĩinwo from Monday the 13th to 19th. They are being retooled tondu matiagĩturĩinĩtwo me university gũthomithia CBE. No rĩu thirikari nĩ ĩrutĩte mbeca through the TSC and through the semester nigetha arimũ matuĩke retooled in such a way that ciana cikĩripoti January nĩ ciatikatea nĩ cigũkora arimũ meharĩrĩirie ũndũ ũngĩ wa gũthomithia CBE. Ithuĩ twĩta jamii mara mashinani caucus tũtuĩte itua rĩa gũthiĩ mashinani kũmenya policies twathondeka-rĩ maũndũ marĩa tũbatiĩ gwĩka twĩta agencies cia thirikari kana nĩ marahinga na nĩ hahena mageca nigetha tũhote gũtwara maofici-inĩ kuma Monday nginya Friday nigetha tũthondeke tũrutĩre aikari a Kenya wĩra. Mbeũ njĩthĩ a rika rĩa Gen Z na millennials nĩ mathingatĩtwo kwĩyeherania na mũtugo wa gũtha ciothi cia kamarĩ na ithenya-inĩ rĩu makahinyĩrĩrio kũhĩmbĩria mũtugo wa kũigithia. Nĩ rĩtana rĩikĩtio hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũrugũria mũbango wa ũruti wa wĩra wa mwaka wa 2025 na 2023 wa SACCO ya arĩmi na ahũri biacara ya AMAR kũrĩa ihinda-inĩ rĩu thirikari ĩkũheanaga kĩgĩna kĩa Nyota na Hustler kũhĩtũkĩra SACCO nĩguo andũ aingĩ mahote gũteithĩka. Kĩrabu-inĩ kĩa mũthako wa gofu gĩa Thika Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a nĩkuo amemba a SACCO ya AMAR maracemanĩtie mũcemanio-inĩ wao wa o mwaka kũrĩa mararugũririe mũbango wa ũruti wa wĩra wa mwaka wa 2025 2030. Namba nene yao arĩ a yuthi nĩ maramũkĩrire mathomo megemaine na wĩigithia oro ũndũ ũmwe na ũhũri wa biacara makĩũrio gwĩthema kũingĩra mĩthako-inĩ ya kamarĩ amu nĩyo ĩracũngĩrĩria thĩna wa kĩmeciria kũrĩ namba nene yao. Anake matige shortcut tutige kũigĩrĩra mbeca ũhoro wa betting nini tondu addiction ya betting onekĩrĩte ya njohi na bangi so njuge tutige shortcut ya gũthiĩ kũbeti tugerie
kuongerera kau kanini. Has never been a source of investment. It is actually you win out of 1 million people. So out of 1 million people, your probability of being chosen to be a winner is 0.0111%. Jeremia Kuria Njoroge ni muikariri giti wa sako ino agitariria ati sako ino yambiriirio ni arimi a gicigo gia Gatanga, akiuga ati itanya rinene ria mubango uria mari naguo ni gucokaniriria mbeu njithi na kumathingata kuigithia kugerera biacara urimi hamwe na mangi. Tukoretwo na andu a mithemba mingi muno akurutithania wira, tukoretwo na arimi, tukoretwo na andu a mishara, na tukoretwo na andu a biacara, ona ni tukoretwo na andu ethi aria tukoretwo tukigeria kuma mentor kana kumakuria nigetha mahote kumenya bata wa bengi, na nigetha kahinda karia turorete mahinda maria turorete makorwo mena hinya wa kwirugamirira. Arugamiriri a sako ino nimoritie thirikari kugia na wiganania riria igina cia mbeu njithi irarekererio kugerera sako. Kuhoya ona thirikari itikire muno horo wa korora andu ethi, na thirikari no turari horo wayo ati thirikari the broad based thirikari nyandanduku ni tukuhoya itikire kwa dandura ona mieke ya mionere ya mbeca na ngombo, especially ta Nyota Zetu na mbeca iria ingi ciothe ciko cikiheno youth fund, women fund, mbeca icio ciitikirio cikinyire sako tondu sako ni cikuhiririe arimi aria nini meguku thi na andu aria makorwo makihura biacara iria nini. Nyota fund iyo ti mbeca cia mundu kiumbe we thirikari-ini, ni mbeca cia thirikari iria nie nawe turengetwo igoti, na nicio thirikari irehete hamwe iga consolidate igacita Nyota fund igacita Hustler fund. Alice Wajiko ni director wa sako ino agitariria ati ciama cia itate cia atumia, andu ethi na athuri ona cio ni imwe cia iria ikoretwo ikiguneka kimbeca kuhitukira sako ino. Na ni turathomithia anake aitu na iretu anini ta muthenya wa muthi tumana anake aingi na iretu tukimathomithia uria mangi invest, tukimathomithia uria mangiruta kuiga kanyamu ge kanini kuma ciringi imwe nginya nyingi. So venye tumeambiwa unafikiria watoto wa watoto wako. So hata kama sisi we are still young atapata watoto, and please invest in that money. It's going to help you in the near future and everything and the businesses. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Ngina wa Wadurwa. Ni ngatho Ngina wa Wadurwa ni undu wa riboti iyo, na niyo yatutirihira mohoro maitu ihinda-ini riri mohoro gitao. Tugacokia ngatho nyingi muno makiria niwe gukorwo nyitanire na ithui, na tugikuhoya uthie na mbere na gugitwarana na ceceni ya Kameme TV, tugagikwendithiria wiroreri mwega wa tabarira iria cikurumirira, tugagikwendithiria muthenya mwega, muthenya murathime. Ni njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tuguteithanagia na Nyambura wa Musha mutwathiriri na njira ya cieko. Gia na muthenya muhoreru. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Riria turajia rugendo rwa gucaria mugunda ona nyumba ya guikara kana kuigithia, kaingi ni turigagwo thabari ino ihana atia na no urabatara niguo akunyite guoko kuhingia kiroto giaku. Tabarira ino irakuiyira thiri ciothe cia wigithia na makiria gukumenyithania na ataramu othe a waki, na we urenda kwandandura uigithia waku, haha noho thoko yaku. Twakinya ni gutuma mucii waku utuike kirorerwa, ni ithuĩ na mbemwe kuhingia wendi waku. Nyitanira na ithuĩ o muthenya wa kiumia ciehanda thaa 2 cia utuku, amu kiroto giaku turakioya na uritu. Ririkana, ino ti tabarĩra ta iria ingĩ, ni rugendo rwa guthoma, kuhiga na gukinyaniria kiroto giaku, na ota mutugo o mundu ni murore.
ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima na nĩkĩo ndoiga